Waki wa barabara ya kuma taũni ya Murang'a gũthiĩ taũni ya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo ũgĩkenererwo nĩ arĩa mamĩhũthagĩra amu nĩ kũhũthia mĩthiĩre na njĩra nene na gũtũma arĩa maikaraga hakuhĩ nayo mandandũre biacara ciao. No ca ikuhĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ maithori kũrĩ andũ amwe thutha wa mĩtino ya barabara kuongerereka na njĩra nene ĩrĩa ĩroraga na ĩgatiga andũ aingĩ makĩhonia nguraro. Na nĩ tũrarĩ na na mwanake ũngĩ wa gwitũ catechist wĩtagwo Kamau, ararĩ mũtungatĩri, agĩthiĩ wĩra kĩroko, oneire mũtino haha kĩroko, nĩ ngari ya ng'ombe yorire ĩgĩũka ĩkĩmũgĩra ĩkĩmahũra, ona mwanake ũmwe atũraga thibitarĩ nĩaunĩkangire, no ũcio nĩ akuire. Rĩu nĩ tũrarigwo handũ haha nĩ ta hena kaũndũ area ĩno, kuma harĩa Gakonya gũthiĩ Kabuta. Ĩĩ nĩ tũroria rĩu tũrorerwo mũno handũ haha. Ũmũthĩ handũ hoĩkaine ta Gakonya andũ erĩ arĩa nĩ mũndũrũme na mũirĩtu mũnini makuire hau hau thutha wa nduthi ĩrĩa ĩkumĩte taũni-inĩ ya Murang'a kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari nini ĩkiuma Sagana. Na nĩ pole nĩ ũndũ andũ acio mathiĩ. Kũngĩhoteka contractor ũrĩa waheirwo barabara ĩno rĩ, nĩ mathondeke bara na ihenya na kũngĩhoteka road ĩcorwo. Tondũ rĩu ũkaga ũgakora nginya handũ hatirĩ bump na ndũramĩmenya. Ndereba rĩngĩ mũgeni oka akora hatirĩ bump agoka arũgĩte maũndũ ta maya makoneka. Njĩra ĩno nĩ thũku mũno tondũ njĩra ĩno mĩtino ĩrĩa tuonete njĩra ĩno rĩ, ĩno ĩthũkana gwĩkĩrwo bump na maũndũ maingĩ tũrona njĩra ĩno. Rĩu nginya matereba maya ma ngari matiratũhe nginya gĩtĩo njĩra ĩno. Ona matigari ma mũtino wa mbere mateheretio, mũtino wa kerĩ umĩrĩte mita nini kuma harĩa mũtino wa mbere ũhanĩkĩire, barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Mũkũyũ na mũtumia ũmwe ate muoyo wake. Mĩtino ĩno no gĩcunjĩ kĩa rũgano rwa ũgwati ũrĩa ũcuhĩrĩire barabara ĩno na ũroneka hakuhĩ o mũthenya. Tondũ barabara ĩno nĩ ĩringĩirwo andũ aingĩ mũno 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 na tũgatwara concerns citũ. Onakorwo nĩ twatwarire concerns citũ kũrĩ Roads Authority, KENHA, nĩ mokire na magĩkĩra bumps ta ici, cigĩkĩrwo bump iria. No na inyuĩ mũngĩrora bump ici, ici ti bumps. Tondũ ona gũtirĩ ũndũ bump ici cikoragwo cigĩteithia. Kuona ti mũtino wa mbere kana wa kerĩ kũhanĩka, rĩu atwarithia nduthi na ngari nĩ morĩtio kũgĩa na ũbacĩrĩri rĩrĩa marĩ barabara-inĩ ĩno nĩguo mĩtino ĩno ĩthire kaimana. Na kũringana na ũrĩa barabara ĩno ĩrathiĩ ĩthondeketwo gũkinya all the way up to Sagana, nĩ tũroria thirikari ĩtwĩkĩrĩre bumps tondũ handũ haha tũngĩtara andũ arĩa makuĩrĩire haha nĩ makĩria ma andũ ikũmi. Amwe marahoya mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno ĩhĩkahĩke na amĩkĩre marũri ma gwathĩrĩria matereba. No no nyende ona bumps icio rĩrĩa cigwĩkĩrwo cikorwo cigĩkĩrwo cigĩcorwo kĩndũ kĩra reflect tondũ ona ũtukũ rĩngĩ andũ mationaga tondũ bump icio na citikoragwo cicoretwo. Ningĩ matwĩkĩrĩre signs cia kuga hena bump hau mbere nĩgetha andũ magakoragwo makĩmenya what is ahead of them. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.